Nikienda kuga undu uria urathiaga na mbere kuri andu thiini wa itura riri ritu guku ni Marĩira location kuri andu atatu a itura riri ritu morire gatagati wa mweri wa Disemba na Januari ya mwaka uyu. Disemba ya mwaka muthiru na Januari ya mwaka uyu, na kuma hindi iyo andu acio atatu muthuri wa miaka ya 70 wetagwo Gitau, hari muthuri ungi wa miaka ya gatagati-ini kana miaka 50 hau wetagwo Njihia, hari muthuri ungi wa miaka 60 wetagwo Karanja. Ni morire na kuma hau tutuire tuteithanagiriria na andu aria othe mageragia kumetha na family ciao wetha kuria mangikorwo mathire. No ica ikuhi kuri family imwe kana kuri family ciehoire ni undu wa uria maiguaga makihoya handu haha turi umuthi hoke harorwo nigetha mamenye kana family ciao andu wa family ciao no makorwo haha na nikio twi haha umuthi. Yes, murere witu tuthiete na mbere kwamba kambi guku Murang'a County guku ni gicigo kia obunge kia Kigumo na nikio turenda kwaraniria na omwe wa andu aria mekeyumiritie gwikorwo magikiona hihi kana gukiri na mwiri o wothe gwikorwo gikiumburio handu haha gukiringana na process iria yanjirie kiroko. Ndenda wambe utugeithie no ture marito mako. Mlega ni hamarito makwa mlega hamarito makwa njitagwo Isaac Githinji muikari wa itura riria Kangari na hahetagwo Ikumbi Keni sub county ya Kigumo kwa muheshimiwa Kamau wa Munyoro. Muthenya wa umuthi nitukire niguo twikire uira uhoro ucio wa thuri acio morite mwaka muhituku kana ni mekuoneka handu haha tomorire na njira ya kiriga no kurage na uira hari mundu umwe urakuruhanitio na ngero ino aroiga haria mangikorwo mari riu ni mihango ya irathi na mbere twetherwo miri tuonekana ni tukumiona. Kuringana na inyuĩ process ino yambiririe thaa cigana? Yambiririe rucini rwa tukinyire haha rucini rwa tene no process ino yambiririe kindu thaa 4 cia rucini na mihango no iragithie na mbere. Andu acio ringi magikorwo magikiura ri kuratuika nguigite mundu umwe kiuga ati ni andu 10 ungi nake arauga ni andu 3 no utwerethere uria kurathi hau? Ni aria njui na aria njiguite ni 3 although ndikiwe andu muno no hagikorwo ni 10 no ria ni uiro ri ngiruta wa andu aria maramenyekana gwa thaa ici ni andu 3. Ni ndirona andu aingi muno andu ao ri hihi a family mari handu haha? Hena nguonete haha no ni mamba kwehera tondu amwe ni akuru gwiciria ni mamba gugithii kuhangirwo makiria kanyamu. Kuringana ringi na report irakiuma kuri maabitha a borithi maragikorwo magikiuga atia kana hihi kuri na dalili o ciothe ati mirio no ikorwo kiumburio handu haha? Maabitha ma borithi ni maheanite uira na nikio rona haha ona ni marigiceirie tondu mukwirwo aronanirie handu haha nikio me haha mena uira ati andu acio ni mekuoneka handu haha. Thank you muno. Yes, otogo waigwa mwiroreri witu andu aya makiyumiririe kuma mathaa ma rucini magitanya hihi andu acio 3 ni megukorwo ringi magikioneka handu haha gukiringana na report iria irakiumire kuri suspect umwe rakinyitirwo na account ya mundu umwe uria kuragituika ati ni agikorwo agikiura mwaka muhituku na ni tuguthie na mbere na gukumenyithia maria megukorwo makiyumiria guku ni kwa Patson TV, Mombis TV, rohamwe na Kikuyu Star TV. Nigeto Mombi Wachira. Sawa? Watendele ho. Dini tute microphone yake. Matume matinga. Dia biuro kukienda.
Jambo Kenya. Bila kauli. Yale matema matikari. Retwa njĩtagwo Brian Mwangi na ngũkĩte gwĩtĩka mbu rĩrĩa twĩrirwo ũmwe witũ nĩ onekire haha ithuĩ tũgũkĩte kwenja ona okorwo kũringana na ũrĩa tũrenja reke tuge atĩ nĩ ta hena mwĩhoko kũmwe tũronaga kwĩna mwĩhoko na kũmwe gũgathiĩ ũguo mwĩhoko ũkaga. Ithuĩ tũkumĩte itũũra rĩtagwo Ngonda gũka gwĩtĩka mbu ĩno. Na atĩ nĩ mũrenja nĩguo nĩkĩ kĩrethwo haha tũretha mĩĩrĩ ya andũ atatũ arĩa kũratuĩka morire kuma mwaka mũthiru Dithemba rĩu nĩo mekwĩrĩtwo maroneka ta me haha. Sawa sawa, nĩ borithi kana nĩ atĩ gwathi na mbere no augire me haha rĩu haha nĩ borithi tondũ rĩrĩa ithuĩ twaigua nĩ kwauma koti order ya ũmũthĩ nĩ hegũka gũthikũria andũ twauga no nginya tũrũgamie mawĩra maitũ tũke tũnyitanĩre nao. Nĩguo kĩrĩkia hihi we nimo rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ mbaithĩ tondũ ũguo nĩ kũronania atĩ gũkũ kwĩna ũhagũku rĩngĩ wa ũgitĩri. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga na ingĩenda kũhoya thirikari reke rĩrĩa hagĩa ũndũ ta ũyũ no matũheage karagita kana ona ngui iria cigũtũtwarithia na thaha tondũ kuga nĩ kwenja handũ na kuonenererio nĩ wĩra mũritũ mũno tondũ ũrenja mwakinya handũ mũgakora nĩ homa. Koguo thirikari no ĩrekĩre ta tũragita ũguo tũragita kana ona ngui cia thaha. Nĩ sawa sawa. Thank you muno. Haya nĩ gũtũgeithia. Sawa kĩtũgeithio nĩ ũyũ nake tũretagwo atĩa? Niĩ hama rĩtwa njĩtagwo Maina wa Gĩtaũ kuma kũrĩa Kamukabi niĩ ndĩ mũndũ wa boda boda. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũraiguire atĩ kwĩna andũ morire na nĩ mekumbũragia ũmũthĩ twakiuga tũnyitanĩre hamwe na andũ nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria kwenja no rĩu harĩa hakinya nĩ twahana ta twakua ngoro. Rĩu ithuĩ tũkehoya thirikari korwo no ĩtĩkĩre mũmbunge witũ twĩna mbunge ĩrĩ gũkũ gwitũ Kĩgumo twĩna women rep mũndũ ũgwĩtwo Betty na Mũnyoro korwo no maigue ihoya ritũ matũteithie na gatinga kahote kwenja kũndũ gũkũ tondũ nĩ kũmũ mũno na tũtiramenya specific nĩ ha. Na nĩ ngatho mũno na andũ nĩ mekwĩyumĩrĩtie kwa namba nene mũno andũ othe marũgamĩtie mawĩra mao na nĩ twahana rĩu ta twakua ngoro rĩu no tũteithĩrĩirio nĩ thirikari. Nĩguo na hihi mwenjete ihinda rĩigana atĩa na hihi mwenjete gĩcigo kĩigana atĩa? Gũkũ tũkire o rũcinĩ twenjete rĩu irima tũrorete irima rĩa kana na bado umithio hatironania. Nĩ sawa sawa. Thengiũ rĩtana rĩaku nĩ rĩkũ? Ningĩhoya thirikari tu ĩteithĩrĩrie kwĩ ngui cikoragwo cia thaha kana itinga rĩũke rĩteithĩrĩrie wĩra ũyũ nĩgetha ũhũthahũthe. Nĩguo sawa sawa. Thank you. Haya ũrenda kuongerera kaũndũ? Ũka haha haha gatagatĩ-inĩ uge wĩtagwo atĩa? Marĩtwa makwa nĩ Peter Kanini Ndung'u na ndĩ mũikari wa gũkũ Kĩgumo. Tugire tũke tuone ũhoro ũyũ tondũ nĩ twawĩiguĩte wĩ ũhoro na warĩ wa gũthitũrana twambe tũmenye ũrĩa gwathire nĩkĩo tũkire kwĩrorera tũmenye mũndũ ũcio kana nĩ ekuoneka. Nĩguo ũkire haha thaa cigana na ikarĩte ihinda rĩigana atĩa? Haha nĩ njikarĩte kuma kĩroko thaa 3 nĩguo nginyire ho no ndĩkũroneka gũtirĩ kũramenyeka ona harĩa arĩ hatirĩ hara confirm wega. Rĩu no tũrie mateithagie ngui cia thaha kana karagita tondũ ũndũ ta ũyũ mangĩrehire karagita tene nĩ hangĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo no amenya rĩu ũndũ ũyũ ona andũ matirĩrĩkia gũgũtuka ũguo na tũhũtĩire o gũkũ. Na twĩna atongoria na tũtirĩ tũrona mũndũ ona ũmwe ti Betty ti Mũnyoro ona MCA gũtirĩ mũndũ mũkinyu haha karigwaga nĩ riboti matakinyĩire kana nĩ kũigina ũndũ ũyũ tondũ nĩ ũndũ ũrĩa mabatiĩ gũkorwo nao meho magĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde tũmenye metwĩne nĩ marĩ bata na ithuĩ tondũ nona rĩu ũndũ ũcio nĩguo magũbatiĩ gũkorwo makinyĩte ho. Nĩguo na nĩgetha tũkamenya no matũrutĩre wĩra rĩ rĩu ona ũmwe angĩtanire ona okorwo handũ auge tũmai itinga rĩmwe rĩthiĩ rĩteithĩrĩrie andũ acio kwa wĩra koguo no twende matũririkane. Nĩguo andũ morĩte atĩa? Morĩte Dithemba kĩndũ mweri 25. Sawa sawa. Thank you. Sawa thank you. Sawa. Wa mũingĩ ũguo wĩra nĩ warutwo wa kũgeria kwenja haha andũ harĩa hareciragĩrio no hakorwo andũ arĩa morĩte kana mũndũ ũmwe kana othe wa arĩa morĩte mangĩkorwo no thutha wa gũthiũrũrũka kuma mwena ũyũ ona gũcoka gũka mwena ũyũ ũndũ ũrĩa ũgwĩciragĩrio nĩ kuoneka ta hihi handũ haha atarĩ ho harĩa andũ acio mangĩkorwo kana mũndũ angĩkorwo. Ũguo arĩa megũtongoragia operation ĩno
tutongoretio mbere muno ni DCIO ne mauga turugamie undu ucio kana tukinyie hau utuirio thie na mbere nigetha undu uria ungiumĩria turicoka ground kana haria harikorwo hagi suspectwo kana hakirikana no tuone andu acio itu twendete nigetha wira ucio thie na mbere uguo ngwihoya andu magie na ukiririria na tuthie na mbere ona kaundu karia kangĩiguĩka kuheana information nigetha undu wothe ungiteithĩrĩria kuona andu acio itu makoretwo magite uthie na mbere gukinyirwo thirikari ina bata muno na mundu wothe na makiria andu acio tondu marare andu amwe aria maratumaga economy ritu rithie na mbere na njira njega muno uguo andu wothe ungiiguĩka ni mundu uriku kana uriku twiho nigetha tugatwara na hau mbere nigetha undu to wekwo muthiri twaigua ni handu hangi no tuguthie ho na tuthie na mbere na kunyitanira asanteni sana uguo tucoke mawira-ini maitu nigetha tuthie na mbere na mawira thank you mugie na wendani o uguo yeah yeah